Thaici mathina maria mekuo ri ni mburoti iria ciaraharaga mai. Mundu ucio ndari undu ungi oi hau kwao ringi kuri mundu utari kwao niguo yes mundu utari kwao oi hau akomborete niho kwao. Mundu ucio ena ciana terona of course nya slums Thaici mundu ucio nyumba ni ingirire mai makomaga thi matiresi ni agia mai riu urigagwo ukwambiriria kana ni raura nyumba mundu ucio igite kirai ona tiga kuiga kirai I wish guy thina twathie ground tumenye mucoka andu macokagirie Ngai ngatho tondu andu me mathina maingi muno na wakorwo wikarite wega ukahoya Ngai ndike njokere ukera Ngai ni wega to gutiri ucio waturirie maru agitie thina niguo ona riu ona of course tari ona mawira tari ona economy uri tari ni marakundera kwanja uria riu ukuhana bururi tene nginya mutumia angirathire kibarua kia 300 ri ni arahotaga kugura mutu na tunyeni na tumaguta na karia 300 ni arabangaga no riu thaici gutire kindu nona maguta uria me iguru indo ciothe ina goro gutire kindu gitari na goro nginya makara mongereirwo na maguta matawa riu nginya ona ngoitironeka thaici no uria kurite tondu kwi mundu ringi urugagira hau nja akarugira hau akera radio reke ndugagire haha ni undu wa economy uri ehana riu ni kuru muno niguo koguo muno makiri ihinda riri ni wega tukorwo ona tondu tuthiete season ya tugaga ni ya thiguku ya mambura no ti andu othe megukorwo magikenerera ti andu othe megukorwo magikenerera tondu mena mathina na maundu maritu muno kwi mundu nginya utagimarithitie mwana na ni araingira secondary ni kwaga mbeca January niyo January fithi ni weyo iyo niyo fithi na niguo yongereirwo no ri indo ciukite iguru ciothe na no na fithi ni undu umwe no nginya ciana icirie tariu twaragia na mutumia akanjira tariu na nyeni tene ciigana waguraga na ukahota kurugira ciana na igakua muthenya uyu ungi especially ciana ya thukuru cia thaici riu ni urabatara kuruga meal imwe irio aiti nao ni turacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mbura tondu nyeni ni nyingi na terere no gakorwo bebe aria maraigite ni marathithia mutu no kwi angi matari riu koguo maundu ni maritu muno especially andu aya maraingiria ciana secondary na ti andu othe maiganaine mundu ucio ararigwo kana ni kuria ni kuiga ni kugimarithia mwana ni andu aingi muno mena mathina maingi muno ni andu aingi na hihi ni undu wa mundu ngikorwo nacio toko ena no ni kindu angi spare you know na ararigwo no kaingi no thiku ici matimenyanaga tondu tariu ungirora ri ona tariu kuiga broti he mundu ukiraga we akaumagara akauma rucini ndemenya ona neighbor wake ndari nakio mangihota gukorwo magikionana nawe kana ona mundu o wothe tariu kaingi na kana uthie gwa cifu kiuria andu aria matari you know ona macibo ni twaragia namo tondu ona irio ikiheanwo ri ni huragirwo niguo tondu cibo niwe wi andu muno nio mamenyaga andu muno ni mundu ngienda kunyita kana mundu ngienda tuteithanie nake ni undu wa nginya twana tungienda kugimara na tutire na mbeca aciari ao matire no hoti wa kumagimarithia no munyite na namba yakwa kana munjethe tumenye no mundu no akorwo na plan B anjire atiriri reke ngoka kuya twana tunjike atia ngatugimarithie then nditurehe iyo no good idea ni mundu ngienda kunyita namba yakwa ni 0702 126 142 niguo 0702 126 142 na kaingi hi andu ingi ona mariganagira kana ni andu aria maragerera kindu gitagwo gender based violence especially you know andu aria makoma ni kuhurwo marahurwo mutumia ni ahurirwo ni muthuri kana muthuri ni ahurirwo ni mutumia ciana ni kurire environment ciana nicio ikoragwo na thina muno nduiguaga makomorania ni ciana nicio ciumiaga tondu ciana ciumiaga niki we ni nywe mwarehire ciana thi inyueri ni mwarua ni mwacenjeria ciana icio umenye he kundu kurwagwo nginya ciana ikamba gutiga cukuru ni mathire ni mambire guthama
nĩ mambire gũthiĩ na arabu mũndũ nĩ arwaragia ciana atekũmenya ciana ciaku nĩ irwaraga nĩ ikiraga ũguo ikamaka nĩ haro ĩrĩa mũrũaga mũrĩ aciari tondũ ndanona andũ makĩrũa ciana icio itũraga imakĩte maica mao mothe rĩu mwana ũcio tangĩmenya mbere ũmũtware counseling mwana ũcio nginya thukuru nĩ athiaga agekate mwana ũrarĩ mũgĩ agacoka na thutha na makanitha hihi nĩ mũkorwo mũkĩnyitanĩra na ikundi ingĩ ta makanitha wagweta thirikari na wagweta andũ angĩ na children's home makanitha namo makanitha thiaga Catholic makanitha nĩ hinya mũno no nĩ kũkĩheanagwo irio nĩ kũheanagwo irio iria twagĩteganire tũtigĩtegaga nĩguo father nĩ aheanaga na he mũthenya ũrĩa akĩheanaga no na andũ nindĩ nĩ magĩthiaga na makaheo nĩguo nĩ ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na hiyo na tũkĩrĩkĩria ũngĩenda hihi gũkĩra mwĩroreri atĩa thĩinĩ wa kamera ĩno nĩgetha at least tũkorwo tũgĩteithĩrĩria ithuothe ningĩenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV athiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme nĩ station njega nĩ ikinyagĩra andũ aingĩ na nĩ tũkenagio nĩyo mũno wakerĩ mwe mwĩroreri ũranjĩndorera na wĩna ũteithio waku na wĩ mũndũ mũriganĩtie mũteithagie tondũ ndũĩ rũciũ rwaku na ndũĩ Ngai akũhete akamuma nĩkĩ mũteithagie na no ũhote nginya kũrĩhĩra mwana ũcio thukuru no ũhote tondũ Ngai nĩ akũhete mbia kaba wĩke ũguo na Ngai nĩ arĩkũrathimaga nĩguo thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo gĩkinyĩte nĩ twakũrithĩria success maũndũ-inĩ mau mothe na mũno makinya nĩ hinya wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ ũcio nĩguo ũbataranagia makĩria tondũ ti thabarĩ hũthũ nĩ nditũ no Ngai mbere maũndũ nĩ mahũthaga kengeithie my sister harĩa Kiambu wĩtagwo Karokuria pastor nĩ kanyumĩte thutha kairĩtu gaitũ nĩ ndĩkendete na ndĩ sister ũngĩ witũ mũkũrũ wĩtagwo Mĩrĩkuria ingĩaga kũmageithĩria haha ndingĩinũka na my brother wĩtagwo Waithaka nĩ ndĩmendete mũno tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra thengio mũno makĩria no rathimwo asante thank you mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgĩkinyia ikereka rĩu rĩa tarĩ ũhoro wa gũkorwo tũgĩteithania na mũno makĩria tũkĩhotha na no ũteithie na njĩra kana nĩ irio cia nda kana nĩ nguo cia mwĩrĩ kana nĩ mũndũ abatara kũgũrĩrwo ndawa you never know koguo o kaũndũ karĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra na gĩkorwo nĩ ũkĩrĩ na kĩndũ kĩnene ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ministry kana wĩrutĩri wa hana no ũkorwo ũkĩmũkinyĩra na nĩ ngeri mũhotani witũ cekeri ciake harĩa thĩinĩ wa paybill wakĩheria mũnyaka wa kwĩra 137171 account nĩ mũkwandĩka kiugo Kameme na wĩkĩre ciringi ciaku 99 na wakĩhotania ciringi 305 kana bonathi ya ciringi 10,000 koguo nĩ ahotani ana tũkorwo tũgĩgĩtua nĩ best now harĩa thĩinĩ wa 137171 account mkiugo nĩ Kameme na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 wagĩkĩra pin yaku tũkawa ciringi mũrikagwo na ĩngĩ mũhotani witũ wa kana na wa mũthia agĩtwo Catherine Wambui na baki akĩringa na 195 akonwe wakĩhotanĩra ciringi 300 mbeca baribari agĩkorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa kana na wa mũthia tũgĩkĩinĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩre tũkinyie gaturumo hau nĩgetha tũkĩeherere mũndũ gwĩtwo Kariuki na Wangarĩ makerekererie kodi no mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo mũruna wakwa nyendete mũno nĩ arĩgĩcoka hwaĩ-inĩ nĩgetha mũkorwo mũgĩtitimũrana thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano ciahanda thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ koguo rĩanĩra gĩathĩ nake niĩ mwarĩ wa ng'ende tũgakĩrokanĩra rũciũ rũcinĩ Ngai enda na atũkinyanĩrie ngakwendithĩria kiumia kĩega kĩna umithio ũrorathimwo na ũrorema gũkumia tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai akũmenyerere na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Na moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati
Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology.